Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũngania wa mawoni harĩ ũthondeki wa bajeti ya bũrũri ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025, mũhĩngĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga ũkĩheana maũndũ marĩa marenda magathĩkwo bajeti-inĩ, mĩhang'o ĩno ĩgĩtabanĩrio wabici-inĩ cia CDF mwena wa Kĩrũgũya. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte marenda tabarĩra iria ciarũgamire ciambe irĩkĩrĩrio mbere ya ingĩ ciambĩrĩirio. Wa mbere mũno barabara iria ciothe ciambĩrĩirio cia rami iria itarĩ njĩkĩre nĩ twaciĩkĩrĩra kĩng'ana twamane list yothe ya barabara cia Kĩrĩnyaga kaunti ciothe. Gĩtarĩ augĩte mũingĩ nĩ wagĩrĩire gũkorwo kĩgunĩka kumana na tabarĩra ici iria nĩ maĩ, mathibitarĩ o ũndũ ũmwe na mabarabara. Ndĩracokeria thirikari ya Kenya Kwanza ngatho cia mwanya nĩ ũndũ nĩ mũramenya thĩinĩ wa Kenya gũtũire gwĩkagwo maũndũ na mwananchi ndamenyaga. Wa mbere no mũririkane it is the first time andũ mainterrogatire finance bill, na finance bill ĩthondekagwo nĩ county na ĩgathondekwo national government, na rita rĩa mbere rĩrĩa president yarekereirie finance bill ĩtuĩke negotiated nĩ andũ. Mwena-inĩ wao arĩmi mendekithĩtie thirikari gwĩkĩrĩra mũno harĩ tabarĩra cia kũgacĩrithia ũrĩmi na kũrehe ũtungata hakuhĩ na mũrĩmi. The extension officers should be added so that they can educate farmers more about using the insecticide. We should also have dryers to preserve our produce. Ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre, Gĩtarĩ orĩtie mũingĩ gũkirĩrĩria na kũhe thirikari ihinda nĩguo ĩthondeke maũndũ. Niĩ no nyende kũassure andũ a Kenya kana arĩa maraigua rũthiomi rũrũ that Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua, they have a good plan for this country. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.